Kũhĩtũkĩra riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya bũrũri, President William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bodi cia honge itiganĩte cia thirikari. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ Nelson Havi kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa marĩhi mokũrũ-inĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu Abdirahim Abdiz kweherio. Daniel Rono amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte, Linus Gitahi ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu akĩeherio. Nake Dr. Samir Maraveja nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na kũrĩa eheretie George Opondo Oko ũrĩa ũkoretwo gĩturwa-inĩ kĩu kuma mwaka wa 2020. Gavana wa tene kaunti ya Kisumu Jack Raguma amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra thothaitĩ bũrũri-inĩ thutha wa Minister Simon Chelgui kweheria George Murathe ũrĩa wamũrĩtwo gĩturwa-inĩ kĩu mweri wa 7 mwaka mũhĩtũku. Cleopas Langat rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Rivertex Africa Limited, gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Linus Gĩtahi kuma mweri wa 8 mwaka mũhĩtũku wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.